Karu warajeta kiumbani na ndare nyona ngimumba. Na ngiurio na nona agirwo seriously. Seriously taruga muirio ko no ende muirio tucio we ndenda gukwire ndenda unjire ma mbere ya Ngai no wende ngumbe. No ngethura no muirio tucio andika ogwo no wende ngumbe. Na ndirĩ na thĩna na mbeca na nĩgũkũiga wega no wende ngumbe. No wende. Ngethura. Tondu utaneta mundu he ciugo tabatie gwita mundu. Taru utaneta mundu kiumbani no nginya urie kana ari akumba. Na nginya no menye atiriri Ngai uria uwe iguru ri niwe watumbire koguo uria watumbire ri niwe mumbani munene Ngai niguo aria ma atiriri Ngai mumbie ta Ngai bote ngwire umaru nigetha ngwire story ciothe na ngadanywa ni ndiraria kunda kindu warie karagu kunda kindu ongea mundu ndeto acietaga njeru hindi ria haria acimenyera haria wacimenyera no hari mundu wacimenyire miaka ina mithiri andu troi yo kai ndeto ndeto ciakwa ni tugwetha muthenya tumahe riu biu tondu tutire turamahe he andu ndakora kuria gicagi ukerwa atiriri uria kete ahiki no ukoraga ahiki niho othe mathiaga ucio wiragwo ni endete ahiki kwanja reke gikwira ona tika hocio wendete ahiki ta riu ni tutingicera nawe maita matatu aikodi kuonaga na muhiki ona ni niguo thuga kiugo kiu tondu ukunjira kane ni wenda kare ni urenda Karangu be strong always love. Asanteni sana wenye wamesema wanapenda Karangu ni wega mundu akeigua gona taruni na kirega tumaga na no nyendetherie story ya Dubai ni tuwende tuciaga ni iracambagio ni andu na igacimbo ni andu aingi tondu story ya Dubai ni tindaga kigwetu haha ona kirega bitterness yakwa na Dubai ri yokaga tondu gutiarima ona ko ndiri yakiria ona ko ndana muhiki Dubai na ni ungiatwirire agiko wakinyo ni uratwirire ici ni ona ko ndana muhiki Dubai mano ngiamwirire ungiatwirire oni ndugitindo gikijambia kaba kuga ndeto ithire ciduraga tondu citiarima